guys, hi guys. Eka uka mure boka wa joy. Kita akora mugunda. Ndi amwira mothe to shamba. Mothe to kire negetha to tuerwo miji ne ruthu. Ruthu kuhana atya? Kwega fu yoke yet. Yes. Welcome to the Shaggies. Thank you, thank you. Noeka wega ni guka. Thank you. Ngai witu ni mwega. Ni akurehe na gukinyia. Ni undu wa tha ciake. Welcome, welcome. Lalu tuh katakan tuh tuh miji kathering, kalau no tuh area, mana mau juga butuh tuh area kekua kedu, nanti ada tuh area tuh anak tuh kami tuh miji, tapi waktu luger wa mau deh, temannya ini na mau koloni ane maga, nih kau tuh ego kau mau deh. Welcome, welcome. Nolemi ego kau. Thank you. Dona gini ngapa koloni wahid? Eh ngapa jahid aja nih? Berat di dekota. Berat di dekota. Nego kira tene na gwibanga ukariria ciana igathie cukuru gwibanga na mau mangi ucoka bizo karikiria na mugunda igyo twi haha makiumira ninge magakora ka mukimo ne kahe ninge ka mukimo no twiria ngai witu ni mwega ni mwihokeku niguo nake ni mirora riuria bitu ngai witu aturathimite ndakwira migunda go ma ethakari ni mithaka mira wigwa maguta maguta ne mbura maguta maguta ngai witu ni mwihokeku en Catherine. Wajohi hana atya mutigire atya? Ese dai na uru. Mm. No wira. Eh. Tauga na nie nguthuke. Mm. Tondu andu aya nao no maya no afata. Eh. No kinya tuke tumahe uhoro. Ni ma. Na tondu nawe ni ureyite ugoka. Mm. Na ndirauga raundi ino. Eh. Ni nie nawe. Ngai bitu no mwihokeku. Tondu ni agekia gukuohora. Na kuhe thabari njega. Mm. Uka tutidanie nayo muthi. Kucio muthe ndu ina mahenya. Niona no dare. Ana urare? Kigo tutu enyike cia ranji na cia sapa. Eni. Ah ngai witu ni mwega. Ginya wabe ndi na cio. Ah waru ni nyinge. Kwanja urandeheire ikunia ka. Uraigwira tare nyama. Urauga atia we. Kimeta mukimo na Nairobi. Ii. Kwanza wa miji. Wa miji. Ginya kahurura ni noni hau kando ndirekirite. Kuria. Ngai witu ni mwega. Ngai ni mwega. Oh yes yes. Mwara litutire na uru. Twi ho wega. Umuthi Catherine mwirore ngwendaga kumwirora twacemanirie na wanjohi. Ee ndukauge. Ee. Ndina surprise umuthi. Nigetha tondu haria atumia manjiraga atiriri. Ni ma Ruth. Ni ma ne nguaga ngoro ndaririkana muthuri wakwa haria ndutire. Ndieciragia ati ni akanduta hau. Acoke oke nyonie maria anyonirie. Kana akuririe. Tondu maisha maria mari hau mbere ri. Kana uria mwiranaga riria mwendanaga ri. Kana riria mwamenyanaga ri. Ndwacira yo ndu cio no ukinye hau. Riu nikio ndera kwira uria ndiramwira ati anjigwire tha. Ndiramwira ndimuhe hinya na thie yani agie hinya waku wa gukiririria. Gutiramakania haria warutirwo. Tati ngai ena mubango mwega iguru riaku. Kana warutirwo wira ini. Kana warutirwo ku. Tati ngai kiria kwiriraga atiriri. It doesn't matter haria warutirwo. It doesn't matter maria maragukora tha ici. Tati we niwe. Na haria wari ni waumire na hau uri riu thai ici niho hega nawe. Riu nie ri ndaria kaithe tukanini. Kiti ndigo ti ndangemera matika matigae ki ati. Hara wa miaka tigana. Ndaria kaithe tukanini na ndaria cukuru. Tugicemania na mwendwa wakwa ti wa njohi. Riu ri thakame cigikigucania. Tugikaigua ukiendana. Tukiarangia na wanjohi tugikiarangia. Uria mucemanagia na mundu rita ria mbere. Hi mugakiarangia. Kamwira uria we witagwo kwanyu ni ku na gakwira kwao ni ku tondu okite guceraga tauni gataunini ga gwitu tondu tikiwa tuiru tutunini tondu tuthiaga gucera cera twigicemania niguo njohi wakwa ari twikimenyana no riu gwati uria wari kuo hindi iyo ri gutiari communication njega gutiari thimu ta thaa ici riu turi no gatene no miaka mithiangu reke aihuririe hau riu ri gutiakirikiri iyo Nu twathiaga haria mbuthi-ini. Ria gikihe namba. Tondu we ari anga nionete gabere. Na niaikarangite nja miaka igana ona. We ni ari na thimu. No ni githimu kiria kiari kinene. Ni wakamenya gika ni nene. Na ndingiririka. Onde kiari na erio. Kiari na erio. Riu nie ruthu gikihe namba. Riu nie ruthu ri. Ndathiaga riu ndathiaga tubuthi-ini. Nduona tubuthi-ini tura. Mudai kaya masiringi. Ukahura. Hanu akamenya ndakiria ukairitu kanini. Mbaca ni nguru ni nguona cia kuhura thimu. Ndu ri. Ngendia kuria mwira ri haria ndaruta. Ndathiaru hau mbuthi ni ndana ciringi 20 ri. Ngamwira o haro.
Uria kuo. Uhoro gathira tondu rubai kagia besha kuringana na waikia besha ri anmirore ni aramenya na ke no ahindiyo. Riu ndogo ito igikura. Okay. Kigara o tugiarangagia o tukioranagwo tondu rubu murano ni mamari baingi tondu gutiari communication. Riu ndu yikara thutha wa miaka teta no guo ri. Nigetoke wacemania ringi. Hare gabira twaragia twaria ta mieri igano na ri. Communication ni kiambe kirengeka. To riu ni ndire bia. No ndibatara guthi haria jikie maciringi nigetha unyitokie mundu wakwa na ringi hinde wona maciringi ta riu ciringi cio twendi wa hura ri kaigua ni mteja wana ni cimeriri undu ihota ndu coka gucokerio ringi ni njaga ikarangire nyenge kimwe ni ndire ukaire tu ga cukuru aikora ke na fata nani ri akireke thome urekie ndikie guthoma wanjohi wakwa ndai na uhoro twigetiga no guo riu thi mundu agithira njira ciake Nyo gai mwega witu mwega ri. Thutha wa miaka ta itano guo ri. Tukiwacemania ringi. Ni ndarekia cukuru. Na ndathiĩ hau hangĩ. Ni ndathiĩ hau hangĩ tukiwacemania ringi. Kije Ruthu tũraga kuo. Nĩkĩ tũranwo guo. Mwega ni mathomo na nakuna naku. Na bothia iria caga indo kĩmũĩ ũraikagĩria mũndũ. Ndũngĩrica. Rĩu niĩ ndatũga kĩonana hĩndĩ ĩyo ri. Ahĩndĩ rĩu ndigĩkũra kũrĩte. Ndikĩgimarigimarĩte rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũtiakĩrĩa ta andũ agima rĩu tũgĩikarania na tũtiaikaranire ani matukũ no marathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kwagĩrire rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ nyonire gathimũ karĩa gakĩrĩa ka batoni rĩu communication rĩu ndĩagĩũka wega rĩu tũgĩthiĩ tũkĩaria niĩ harĩa ndathire ngĩgĩthiĩ tondũ ndakĩmwĩra rĩu ndĩ na handũ hangĩ kwenda kwamba gũthiĩ he time ta mĩaka igana ĩna Nyambe ndĩciirie na nyambe kĩrĩa kĩrathi kĩu kĩngĩ ngĩgimagimare nginya haki. Na no njugaga no wega tondũ rĩu kondi athire hau hangĩ. Ĩko harĩa kabere nĩ wona harĩa ndakwĩra harĩa twambanĩirie. Ingĩateng'eria rĩu thiĩ. Thiĩ hike ndĩ kairĩtu kanini. Kairĩtu gataramenya maica. Kairĩtu ndũngiuga ũguo. One by one. Na rĩu ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ ona tuo ĩ. No no twega. No no ndakĩgimagimarire. Nĩguo niĩ njĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ. Ndũkamakene harĩa umĩte. Niĩ ndarĩ kairĩtu kanini mũno ngĩhika. Kairĩtu kanini. Andũ marigagwo ka. Na ndihikĩte maita merĩ. Hikĩte rĩu. Na ndwarĩ na nginya boyfriend. Na ndiarĩ na nginya. Na ndionete nginya mbere ĩyo. Ndanyitirie no. Na noyo husband. Na noyo husband. Na no akimenya maundu maria ngigereire. Ngai akurathime. Amen. Ngai athi na mbere na gukurathime. Amen. Nimau mothe umireire. Ukorwo ati wahikire we kairetu. Gathirange. Niko gatago. Na ginyo mothe ndure wathi. Na ginyo mothe ndire ndathie. Ningenagira ngai. Tondu ngai ni ahotithetie. Kurwa mbare yo yothe. Itari handu hangi ndi ndathi. Itari handu hangi ha mundu ngi njowe ati njowe ora njohi nigenagira ngai nabo hau hakinyete ni ngai kana ati a Catherine kibo mwiroreri witu ni ati egukua ngoro haria waumire ri na haria ori tha ici ri ni mwathani gweciria nginya ndi yanagia na hau mwiroreri witu ni arathia kumenyete akamenya we kairetu mutheba ni ma ni matia kuona thako yo wothe makaugaga iruthu we maikara akinyo Mwire tu oyo ni mwaigua Amen. Arathime ciana ciaku. Niguo. Arathime muthuri witu. Niguo. Arathime kihiko giaku. Niguo. Uga amen. Amen. Eni. Amen. Maugire uhoro. Ha bye bye. Catherine aka ni aroka. Na how we meet with the husband. Hau niho turi. Eh. Bye bye. Bye. Catherine ni ararara.